Maturĩtie maru nĩ ngwenda gũkwĩra kĩheo gĩtihotagwo na nĩ kĩhotanaga. Ũyũ arũgamĩtio haha nĩ kĩheo, na kĩheo nĩkĩo rĩu tũkũnengera mwathani arute wĩra ũrĩa endete ũyũ atuĩke. Ngai akumio. Na gũtirĩ mũndũ wagaga gũtĩo ũrĩa ũngĩ we atĩagwo. Tambũrũkia moko maku na gũkũ nĩgetha tũrathime mwana ũyũ. Baba, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mbuku-inĩ yaku nĩ kuoyo thaa ici nĩ tũgoka haha. Niĩ na ndungata yaku Bishop nĩ twarũgama haha baba matu-inĩ na athuri a kĩgongona na atungatĩri arĩa angĩ. Twahoya atĩrĩrĩ mwathani, ihinda rĩrĩa Ngai warememwo mwarĩ ũyũ baba matu-inĩ ithe witũ akomaga hau baba matu-inĩ arĩ rĩrĩa agwĩtire, ithuĩ nĩ ithuĩ wonire arĩ wega tũke tũhingie ũira nĩ atĩ nĩ ũkũrathima mwana ũyũ. Ĩtĩkĩra Ngai warememwo ithe witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kĩheo gĩkĩ gĩtikahingĩrĩrio rĩngĩ, ndakagere ruo-inĩ rĩngĩ, ndakagwĩtwo mũndũ wa thĩna rĩngĩ. Rĩu mũkũre no mũkũre na mata ũrĩa waugire. Ũyũ nĩ agĩthiĩ na mbarare mũno, ahingũrĩrwo mĩrango ĩrĩa ĩrahingĩte igũrũ na thĩ, nĩ kuge ũguo atĩ ũyũ rĩu nĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gwaku gũtirĩ mbia nyingĩ, kĩheo gĩtigũragwo na mbeca, gĩtitamainagwo nĩ mbeca. Rĩu nĩ tũĩ nĩ ũkũhingũra, we ũhingũraga mĩrango. Hingũrĩra mwana ũyũ, hingũrĩra mwana ũyũ maguta marĩa rĩu tũkũmũhaka marweheria baba matu-inĩ thĩna ũrĩa atũire naguo. Angĩanjia na kĩndũ kĩnini nĩ kĩingĩhage, angĩkorwo Ngai nĩ aranyararagwo ndakanyararwo ũthingu-inĩ wake. Jehova Ngai, Roho Mũtheru na Jesu mwathani witũ, nyũmba Ngai mũrathime. Nĩ kũrĩ thĩna ũgĩaga nĩ ũndũ wa mbarĩ. Rĩtwa rĩrĩ rĩngĩkorwo rĩarĩ na andũ matakũgĩa, rĩu ũyũ baba matu-inĩ mwĩke deliverance ya matu-inĩ, na ũyũ arutwo baba matu-inĩ kũrĩ andũ arĩa magaga, rĩu atuĩke nĩ arĩgĩaga. Jehova Ngai mũkũre, Jehova Ngai mũkũre. Sikia konterina rĩu, na tondũ Ngai warĩa me mũithe witũ nĩ twamũgwatia ngwatio tũrĩ andũ aingĩ, wĩtĩkĩrie mwarĩ ũyũ baba matu-inĩ ithe witũ angĩkagĩa ndakanatige ũngĩ ũtarĩ, nĩ agĩkũrage arĩa angĩ mĩnoga ĩrĩa anoga ũmũthĩ ya maru, wĩtĩkĩre gũtuĩke nĩ igongona aruta, twakĩmwamũrania na ũru thamaki-inĩ wa Ngai Roho Mũtheru mũkũũri witũ. Karo ũguo nĩ mamu wanyu. Thank you. Ithe witũ, mwarĩ ũyũ nĩ okĩte haha eonere Ngai ũgĩka wega harĩa manaugĩrĩrio mũno na makamenwo, gũgĩtuĩka matikugĩrĩrio rĩngĩ, na gũgĩtuĩke ba matu-inĩ njata ĩno to gũkũ twamĩhingũrĩra. Mwarĩ ũyũ nĩ agakena arĩ rũraya na kũrĩa kũngĩ, one mwana ũyũ ba matu-inĩ ũrĩa ũkũmwambararia nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa akirĩrĩirie mwana ũyũ akĩaga ba matu-inĩ kũmũruta nda. Nĩ twacokeria gĩtĩ gĩaku ngatho nĩ ũndũ wa mwarĩ ũyũ, kĩmũrathime ũkĩrathima mwarĩ ũthingu-inĩ wa Ngai Roho Mũtheru mũkũũri witũ. Igongona itheru, ihinda rĩrakinya rĩa kĩrĩkanĩro, rĩrĩra mahĩtia marĩa ngũhĩtirie, no nĩngũĩ Ngai wakwa itekũmenya. Oi, ndagũthaitha Mwathani, itagatũthambie njerũe, ũnjitĩrĩrie thakame, oi, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Ndũkandekere Erie Ngai wakwa, thũ ciakwa itigakene, ndaĩra rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru Ngai, oi, ringwo nĩ tha nene ya rĩtwa rĩaku. Ndagũthaitha Mwathani, tamatũthambie njerũe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Witũ nĩ twamũkĩra baba matu-inĩ ũtugi umanĩte Ngai warĩa me mũithe witũ na kĩgongona, nĩgetha ũmũthĩ na ihinda rĩrĩ kĩgongona kĩrĩa gĩa thĩna kĩngĩkaria gĩkĩ kĩambararage, gĩkanie kĩu kĩngĩ, gĩkanie kĩu kĩngĩ, gĩkanie kĩu kĩngĩ. Rĩu kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere mwarĩ ũyũ ona angĩgagĩthondeka mũciĩ, rĩtwa rĩa thĩna rĩtikanakorwo rĩkĩtarwo mũhari-inĩ wake. Ũtugi-inĩ wa Ngai Roho Mũtheru mũkũũri witũ. Amen. Amen. Aya, Jesu, kĩrũgame, rekerai rĩngĩ. Mutongire mutongire mutongire. Ukoka na gũkũ we wĩonagĩre. Mahango rirane mwena. Mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuangire atũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai atũrathime. Mũrĩithe witũ Karangũ nĩeka wega. Ũrĩa ikarangũ rũhĩ. Niĩ ndikũmenyaga. We nawe ũngĩona mũtumia nĩ athire gũtonga hanyũka. Ai. Ngai. Ugai ugai bishop akerekerwo. No niĩ nĩo matakũndehagĩra Karangũ nĩo wandehera. Rĩu erĩ. Hatirĩ andũ ona amwe ndorete gatagatĩ. Ngai arotũma mũtuĩke amwe. Ngai arotũma mũtuĩke amwe. Kũrogĩtuĩka gũtikũgĩa mũhaka. Ũthingu-inĩ wa Ngai ngũhoya njokie ngatho. Reke tũhoe wĩ hamwe. Ngoro nĩ yathera. Wĩna thayũ. Na tondũ Ngai wa arĩa me ithe witũ nĩ ũtũraga. Nĩ ndacokia ngatho wa matu-inĩ ithe witũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ. Nĩ ũndũ nĩ etĩkĩrĩtie wa matu-inĩ ũhoro ũyũ wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere. Ngĩtĩkĩra Ngai wa arĩa me kĩrathimo gĩkinyanĩre. Na gwĩtuĩkĩka Ngai wa arĩa me gũtingĩgĩa thĩna. Gĩtagatĩ-inĩ wa matu-inĩ gĩa gũkĩrathima mũciĩ ũyũ. Ndamarathima ũtugi-inĩ wa Ngai, Roho Mũtheru na Jesu mwathani witũ. Jehova Ngai marathime. Marathimwo nĩ Ngai, Roho na Jesu mwathani witũ. Thank you, thank you. Mũrũithe witũ Paul nĩ ũndũ wa kanitha na mũrũithe witũ Karangũ ithe wa mũraya. Let me use that word. Ndĩna gĩtĩo nawe mũno nĩ ũndũ nĩ kũngĩ gũkinyĩte ihinda ũkauga tiguo. Na ndĩna gĩtĩo rita rĩngĩ tondũ wonio kanyau ndainũka na mbica ĩyo. Kanyau erwo ngoro yake ndĩrĩ mũndũ ona ũmwe kuaga. Ngai ithe witũ me athuri acio mauma haha. Where are you? Where are you? Paul, where are you? Paulo, Garana. Ngwendaga kũhoya Ngai nĩ ũndũ waku. Karangũ. Ngwendaga kũhoya Ngai nĩ ũndũ waku. Ũka ithuothe tũrathime Karangũ. Ndiĩkaga ũguo no nĩ ngwĩka ũguo. Andũ arĩa aingĩ manaheo indo nĩ Ngai manarega gũcoka kũririkana athĩni. No rĩu ũyũ nginya aronio atĩ ngoro yake nĩ ĩrigithĩtie andũ. Athuri tambũrũkiai moko. Na Ngai atũme wĩke igongona rũraya wĩroreirwo nĩ andũ. Ngamenywo ũmũthĩ nĩ ndaratha. Hallelujah. Nĩngwĩtana kũrĩa mathiaga. Marĩa metanagwo nĩgetha njĩtĩkwo matu-inĩ. Kenjiwe. Kenjiwe. Njĩtĩkwo. Ithe witũ ndambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ waheanire. Ũkĩringwo nĩ tha mũno ithuĩ ngurubu ya andũ arĩa twĩtĩkĩtie ta Loti. Ũkĩona mũrũguo aumĩte kũndũ kũnene rĩrĩa araiguire thĩna nĩ umagwo ho. Araririkana onake he hingo anakorwo. Gĩtĩkĩre mĩrigo ĩrĩa akuĩte ũmũthĩ. Ithe witũ tũrĩ o gũkũ na twĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũrĩrorera bao matu-inĩ ũkĩrĩha ũtungata wa mũndũ ũrĩa wanakua mũthĩni. Ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩgũka thũ cia ndungata yaku ituĩke thũ ciaku. Amũhanyũkia mamũtuĩke nĩ akũhanyũkia. Angĩkorwo Ngai ithe witũ nĩ akona cira ũkarũgama cira-inĩ ũcio ũririkanĩte mũthenya ũyũ ndahoya. Ũmũrangĩre mwena na mwena no tuĩke Ngai wake rĩu na rĩrĩa thĩ ĩngĩrũra. Guoko-inĩ gwake angĩkenyitĩra mũthĩni, angĩkenyitĩra mũndũ ba matu-inĩ ũkũigua ũru, angĩkauma nja ya bũrũri ũyũ agũkaĩre akanyitwo Ngai wa arĩa memwo nĩ araika a matu-inĩ ũthĩnjĩri ũkinyanĩre. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtĩĩte na agatĩa kĩgongona mũtĩithie ngoro cia andũ aya ikũnenehie. Wĩra ũcio twaũrathima ũthamaki-inĩ wa Jehova Ngai, Roho Mũtheru na Jesu mwathani witũ. Ngai akwendage, Ngai agũtũgĩrie, kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie. Ndahoya ndacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai mũno ithe witũ rũhĩ. Karibu sana. Amen. Na gĩtĩo kĩnene. No tũremwo nĩ kũrathima atungatĩri aitũ tondũ aya nĩo mena kĩrathimo na nĩo matũrathimaga. No no tũgerere kwĩ Ngai tuoete moko na igũrũ. Oyai moko manyu na igũrũ. Tondũ no tũremwo nĩ kũmũrathima tondũ tũtingĩhota. Na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ na inyuĩ nĩ ngũmwĩhoya mũrũgame na igũrũ inyuĩ mwĩ mwena ũyũ, rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ tuna gĩtĩo Jesũ wa Binda na acio angĩ othe rũgamai karo. Atungatĩri aya aitũ nĩ matwĩkaga wega mũno. Igongona o rĩothe ona rĩngĩkorwo rĩrĩ ithaka atĩa rĩtarĩ na atungatĩri, igongona rĩu rĩtikoragwo rĩkinyanĩire. Ĩ kana itiguo? Na tondũ twameta nĩ mokaga na magatũthaithĩra Ngai kĩrĩa twĩnakĩo ũmũthĩ na kĩrĩa tũkũgĩa, aya nĩo merĩte Ngai atũhe, nake tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ aiguaga agatũhe. Oyai moko na igũrũ mwĩre Ngai amarathime. Ugai Ngai amarathime. Ugai Ngai amahe ũingĩ wa matukũ. No tũremwo nĩ kũmũhoera, no ithuĩ twathaitha Ngai witũ tondũ nĩ tũĩ ũrĩa inyuĩ mũmwĩtaga o baba, na tondũ nĩ tũĩ nĩ atũiguaga, aromũrathima. Asante, tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ kwenda kwaria kiugo kĩmwe. Ũka ũka ũkacembete.